Hathara ya mamirioni ma mbeca nimetũngĩte aikari a itũra rĩa Mwatha-inĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa kũhamũrithio mũgũnda-inĩ wa eka 200 ũrĩa makoretwo makĩte na kũrĩma kwa ihinda iraya. Kũringana na aikari aya matongoretio nĩ Mwangi Ndambĩri, mathaa-inĩ ma thaa 9 cia gũkĩa ũmũthĩ nĩguo maabitha borithi mekinyirie gũkũ, mamera no nginya mathame, na igĩkinya mathaa-inĩ ma thaa 1 nyanake nĩ ikũingĩrĩte mĩgũnda-inĩ yao na kwambĩrĩria gũtemenga mĩmera ĩrĩa yothe yuma mĩgũnda-inĩ. Thaa 11 nĩ tũkorirwo nĩ thigari, ngari ya thigari, na thutha wa ndagĩka nini twetangĩrĩrĩte tuona ngari cingĩ ciambĩrĩria gũka cia gũkũ gwa Karo. Mwendo wa ningĩ thaa 1 itanakinya nĩ gũkire andũ hired guns na manjie gũtemanga marigũ makiugaga mbu o marũgamĩrĩirwo nĩ thigari. Rĩu ndagĩka ĩngĩ nĩrĩo thigari nacio ciũkire igĩtwĩraga mũndũ abange indo ciake tondũ nĩ mekwanjia gũtharia gũkũ. Niĩ ngũkĩte gũkũ gwa Kari gũtĩ mĩciri, ngĩoka ni ndakora mĩciri yakwa nĩ mĩtinangie yothe na nĩ makĩria eka ng'ima yothe ndakora ĩthĩ. Rĩu ndakĩria atĩrĩrĩ, nĩ tondũ nĩ atinangio ngũrora na kũna ndĩ kĩndũ na ni ndĩ mwĩthũkũmĩre ndĩ ndĩethagĩra kĩndũ gĩa kũrĩa ngwĩka atĩa. Na koguo nĩ kuga ciana iria twaciarire mĩaka 30 kuma rĩu ciatuĩka homeless, nĩ tũgĩtuĩkaga homeless na moco tũreciria ũboro wa neighbor itũ aba agũrĩte mũgũnda na mbia ciake cia retire, akĩgũra mũgũnda ũyũ eka 2 ndagĩka ndangĩbota nginya kũthũkũma is night now na mutumia wake na ciana ciake gũtĩkũno mangĩkate gũtĩkũno mangĩthi kwa ndagĩka ĩno. Kĩrĩa kĩrũmĩrĩire nĩ tũragita twa kũmomora nyũmba ciao na mũgũnda-inĩ ũyũ gũtirĩ kĩndũ gĩtigĩtwo kĩrũgamĩte. No nginya tũgũte mũcere wakwa, no nginya tũgũte mastiu, no nginya tũgũte mũcere, tũgacoka tũkoria atĩrĩrĩ, no nginya tũtune mĩgũnda actively tũoccupyĩte nĩgetha be thirikari ya China weyamba ino ngũbe agreement copy ya thirikari ya Karo na thirikari ya China atĩ gũtĩ mũndũ ona mũroka kũ benefit na mũgũnda ũyũ o tiga thirikari yao ya South Korea. Aikari aya maugĩte ĩno nĩ mĩgũnda mendeirio nĩ mũndũ kĩũmbe mwaka-inĩ wa 1994 na makĩheo taitũ makĩambĩria kũrĩma na amwe magĩaka, no ndeto ya kĩroko kĩa ũmũthĩ matigĩte na kĩmako kĩnene. Ciakwa nĩ eka 2 na ndagũrire 1997 na nĩ mũndũ wanyendeirie na ndĩ na maratathi. Mongereire atĩ matirahetwo nothithi ya gũthama kuma mũgũnda-inĩ ũyũ ũrĩa kwĩrĩkanĩte nĩ wa rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi rwa Karo, no mũthĩ wa ira kũrarĩ na marũa marareketio barabara-inĩ makĩrwo mathame. Ithuĩ tũtirerĩtwo o tiga nĩ ira tũrakoria karatathi kagũithĩtio harĩa barabara gakuga atĩ nĩ twabatie gũthama, no ithuĩ gũtionda kana notice twarĩ nayo. Koguo ithuĩ tũrarĩ gũkũ na tũretĩkagia twĩ gũkũ legally na mwene gũkũ ena marũa magũkorwo gũkũ, no rĩu ithuĩ nĩ katũrigĩtwo nĩ no thirikari keraruta wĩra atĩa. Nĩ gũkombora ngomborete, ndĩwonete thuru wĩra wa gũtaha maĩ, ngacokanĩria tũbeca tũu ngathi kwĩ mũndũ ũrĩa wagũrĩte mũgũnda akangomborithia mũgũnda ĩka icio 2 na rĩu nĩ nĩmĩte ndigĩtie hanini, no rĩu mbeca ihana ta thaa ici nĩ gũtonyerera iratonyerera itomboya-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra rĩa Mwatha-inĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.